Asante. Ndagwa mundu gwitwo Gacathi. Wathuo. Arega ni kuri kwendo na gukua wana. Of course. Ko gutiaga. Gutingiaga. Ai. No ni athoni arakira kamera riu na nywe hey time kido kiasi. Ai ni mudindikire kudindika. Nyambe jake handu ingite itheria. I'm telling you. Nyambe jake kioro. Na hau outire ituka me Gacathi na mugunda. Ndogiaka kioro kwende. Aza. Yes. Mundu akagwa. Mundu akagwa. Mundu aguratireke gahinda nyambe jake kioro ri. Oya mundu mutemere handu ni ithe. Ucio ri mundu wina kagunda. Ni. Nigo cia ndi athuri aria makuragira na kuria gicagi. Ugakoraga muthuri ucio kaingi na kaingiri maundu mange mothe makoretwo me hau. Gikanu rwakora athuri makora maundu mao makoragwo me hau. Of course. Ati muthuri ucio ni akwiraga atiriri. Ndari rugano runene by the way. Akwiraga atiriri. Ni wona ndarikia thukuru ri. Na indo nakora arikirie ku. Na ndaiga nginya mwaka. Ndarikia thukuru ri. Ni akambiririe kuruta wira wa tereva haria murimo. Murimo mwena urigo. Ukura macamba maria makahwa. Okay. Ko ni kwenda atwarithagia rori. Wanyita. Niguo. Yacoka kwira atiri tocoka twatigana na gitonga kiu ri. Ngana ni ndire kondo ngothie. Wira uria ndenda riu kuruta ni urona riu ngeruta na riu. Ni kureithia njikaga atia. Ndi mureithia. Na ngombe igire na njawe imwe. Na ni mureithia. Ni mureithia. Mfugaji harwari. Ni mfugaji by the way. Na nerutaneirie muno. Ni tondu rona nginya mwakire wake na structure isawa. Riu he miaka riu ikinyagai. Athuri acio ri. Ungimacerera ngindu ithaini ria thaa mugwanja-ini kana kuma thaa thita na nuthu ri. Umukoraga ena gati hau nja. Haria haja harugito-ini kana harwembe-ini hau ni hwari. Hau aikarite thikarire gati hau. By the way ringi na gathimu ga kumindira. Ni kwena ko kaigua kwena na remote. Ukaigua igatiriri. Wa mugeithia. Omwe yao. Ndukere mwaga ithe wa John. Bwaga. Ngagwa kwena ndi sawa. Ndie na uru ni no kuhuruka hurukite haha. Na ndie na uru akano wa cera. Ni ndacera. Ndwagika wega. Ni ndureke gwitiria gati. Gwitiria gati. Mwaikara hau na me atumia ga muno by the way. Yes. No na ruma na macio wa cera. Na kuicagire ni hinya muno ngiumo gia kuria. Ngiumo. Hindo ni ndi mutumia arahariria mathoroko. Na kindu gitagwo gakima. Ukaigwa mutumia nyumba akuria atiriri. Ukaigwa kari wa weru ni arakumenya. Mamenya na kana miario. Kari wa weru. Ine we. Ukiambe uhuruke hau na ndike be uhuruke hau tondu ni ndikurugagira ithe wa John gakimai. Imukirumane. Niwe na no githie kundu. Ndugithie. Unaenda wapi? Kwena ngima mathoroko. Na we kou. Mathaa macio. Ni thaa mugwanja na nuthu riu. Oaikara thi. Mukambiriria kuriaregeza niguo mukambiriria kuriaregeza mukaria cia ruwi mukaria cia miti mukaria cia nyoni na ng'ombe ngima egoka mugatindika ngima mukambiriria kwaria rurige mwacoka story ini ona ndumenya agicunga oiwa ne agira oiwa go Ezia daliu Ezia meditate audio bali agira kugeria ku meditate na nenyitaniria hau ndu ndara koigwa nake na nethirania na nyumba na muma story kana ko ugerire gitikiria kiama gitagwo gia gwikunja ga kwigathika ri au ni kwa komeire esa wale by the way Owakiuma ugethira kana ona mukaima na mukaria na mutumia wake thia gwakwira atiriri we uyu wali ekuria ri raisi ri ndeziragia ndungi no nginya acunge no kone ithaa rimwe nigetha ahote kuwika ate kuruta wira mugakeria na mutumia ugacoka ugeka ate ugethira wanyua mai ugethira riu muricemania nake akwire atiriri uyu akwira atiriri wawe rutwari nawe ri Ageira turale nawe. Neira. Kai na nike gutuma anyone tari last week. Turakera ngiria gwe ndona ne wacungani ndaiga ndithie. Gakima kau ni karandindikire muno. Okari okari njohi. Gakima kau ni karandindikire muno. Na toro. Ndacokire gukira inyanya na nuthu. Okay. Niguo ndacokire gukira. Ndagiukira ri. Toikonia ndirakioire. Ndiraiguaga kenda gutwira mburi. Kuma una githe gutia gituka. Watuka. Kaini itekomera.
Madirengano. Madirengano. Mundu cia turau. Yes. That is story by the way. Esa waru na ndia jira kioro. Ambiri na koja kioro. Ambira kwira thoni. Yes. Murega nyambe njeje kioro. Nyambe ndi yenjire ha gwiteithia. Nyambe njeje ha gwiteithia tondu ena hake he hake haria. Riu ekite ati akigairwo. Igaire riake. Nginya na uko mariganetie ni moy. Ni mamenyaga. Ni moy ithe wa John ri. Aumira mugunda ri. Aikaraga nja. Yani kire yake ndi wikaine. Rutini yake. Aikaraga nja. Yes. Akareherwo itha gatheri. Akareherwo kindu gitagwo gakima. Wanyita. Niguo. Riu hari ari ukirira ri. Ambe anywe cai ikombe cigana. Ikombe igiri. Nigetha rwo ikuruke rwo aratuire ngi. Agatuire mburi tondu muthenya atinda agituira ngi. Ng'ombe. Atinda agituira ng'ombe. Riu hwaini ni guthie gwetha mauti ma mburi. Nginya neighbors ni moe. Yes. Ona ciana ikiuragia. Ciaimira thukuru. Ai baba John atari haria. Akiada. Ngoro kiada. Agori okahinda kiaro-ini kiu akire. Routine yake strict. Yes. And no na ta ko he kundu guthia. Ni kuikaine. Na kwi angi by the way maikinya mathaa mangi ukona mundu ucio ni ekatana ne umira ni thamba na ne umira. Athie broti. Athie kunegenia andu kuu. Kimoragia atiri kuigua kimoragia atiriri. We mbugu etondu no umagira ugathie tauni ri. Thirikari ino ya Ruto na teratu twaraku. Nditwarite uru. Okay. Tutwarite oro wega biu muthe. Neguo. Ona turaigire twambe tumembe akairi tuone ri kwigarura. Ndio na nyoka ni yunuraga. Akura we ni we no thia town. Yes. Na mwana agimera mundu ungi. Urakararia mathira nake ku. Noigua amwira. Gemani. Gengori atiriri. Julia. Riu tondu ni uranegenio no ndo othiaga Nairobi ri. We wirigite Nairobi na ithe tutihanaine. Uramukararia niki. Nairobi ko ni ku maundu maumaga. Gundi kuigana ikorago. Kai ku maundu maumaga. Ani o mamba kumenya uria thirikari ireciria mbere ithu tukinyairwo ni uhoro. Thirikari amba kuongera igoti ara me town. No. Egire kioro, amagera waka kioro. Kuma hau riu ogotora rite na maundu. Atuika muthuri. Wina kou. Yes. Aria mathoma no mokire na guku. Magiinuka makamaka. Tarigo thiete na guku anyukira ngwa aria mathoma nao. Yes. Na mundu ne tuikire muthuri. We uri o guku. Ri andu acio maima thukuru mahikaniti. Ni ahikania. Yes. We orora guku ukirura guku tuku. Ngithia kuiva. Withia kuiva. We ena kuru ni maundu make arabanga ne gire mutumia. Ko ari ararira gire. Ena nginya ciana. Wakora by the way no atuikire mundu wa wero ndingi ku. Yes. Na ugakora ena ngari agire ngari mbere yaku. Ena Morris Maina. Ena igana. Tota 100. Ena oguru KN. Ena yo. Yes. Amo agucindirira. Wa kugeithia kuria gitoro. Ndukire okuo. Ni ndire okuo ndie na kaoru. Nairobi kweru atia. Ugutie na kaoru no riwa. Ithe na ithe uko no kungangana. No ira wagite. No guko tutiragia wingi turagio mai ma kunywa. Mai mago yo wako methira ko. Trio doge. Ya bana. Mama mothe. Me sorted. We na o githiuruka guku. Ukura musarisa kuria guothe ukimira na guku ugicoka na guku. Ucoka ukora mundu ucio baithe mbere taki. Ego mbere pio. Ni akire nginya kanyumba. Tia gwaka nyumba. Ona ukigwa ne ragurie hau hanyu ri. Ne ragurie 50 by 100. 50 by 100. Yes, Okamaka Korea. Kaizuma atia. Karo ni ngiri magana matandatu. Guku Nairobi ukariu atiriri. Mutu ciake twara urutite ku ngiri magana matandatu. Simeko. No ni kwivanga. Ani mevanga reke guteithie ngwire. Niwe na njohoro ya muka hau. Yoke urura guku. Ena ngumbato. Ena nga microfinance. Ena nga ndui. Ena kihaha. Ena gikundi gia itora. Ena gikundi we. Muhiriga. Eni. Mundu cio baithe okaigua ne broti oi hau ne yake. No acoka mukora akiriga.
kaigua akuria gitoro ndukire oho yende yo kumuthe indi iyo tire na uru no wira iyo tina kauru kule nyairo fire no kungangana neguo ukudona maundu ti moru uku maundu magirire muno kuma twacagura mbwana ngangata magirire muno kawe metere yaku kawaregire gutungata nikire papa wanyu iriko ya muthe andigeire mwaregire gutungata niki ero ni tuotengo anga no esi oirigire brother yaku hau haha ti ha brother haya haha ni hakwa hau ni haku ni hakwa haha ndiragurire kuma kwe muthuri uria witagwo uria Nyanjui no oranyendeirie arandutire igana kwa igana na kai migunda guku irendio atia guku na raithi muno kere kinya bia cigana haha taru haha ogwo aranyendeirie 1.8 haya oka guku wacoka Nairobi ukiria gundita ucoka gukora muthuri ucio mwathoma nake aria angi magacoka ndagicinenera freedom wena uratuguga gutuguga ngithiukanagia kuiva na Delvi wacarairwo you are ready kama edi azoka gukora riu ati riu thaa ici ati ni hindi yo riu hindi amaundu mathiete biu na ne oka taigua gwira atiriri ukaigua gwira rucio by the way na ndikahingura niki ukaigua gwira atiri rucio tiguo gagicokia jambi wakwa thukuru kathomagira ku agithomagira kuria roreto tiende agiri form 3 edi kale na hiya ya atia form 3 weziana mwanangu apereri ende ya kindergarten mwanangu apereri na mwathoma arake matiko ya giteo acio matiko ya giteo mwaragia na wagacoka ndoke mutiza raki mundu na mwana we form 3 mwareke rathi kimwe same class wakwa ni driver kindergarten wala kindergarten wake form 3 ndagikora giteo cio ai mwaragia agacoka aigua atari mutura mwe na you do nothing uthi munene ungika about it yes akugiza gini mundu aragwira hei kahinda nyambe jake kioro na kerathonia bai horu kidogo ni ukamenya mundu ni kuivanga kuria gwitagwo kuivanga ndari na rau view by the way gego ya gioro ukamaka muno cokete na gukirenga we tuikania tu uguo ratuikania akora mwathoma nao ngorekera ngane yaganirwo yothe ukaiguaga ona ni kwirwo rerirwo hau kaigua okohe kanda mathoma na witagwo wa Weru kana Kamau kaigua Weru atiriri andu Kamau ni aragurire haria mani aragurire haria magana itheru ni hake by the way aruteirwo kuota hau arenderio mbeca cigana atikwenderio by the way turaigua arenda gwaka kiria aragura kura iria arenda kuiga hau aragotaga iria ria guku riothe akariga hau akenderia Brookside kirokori ati ati ai oga ogo mutoi muhiu arafu konsura kana kando gaku gatire na nuri siria ria we no eriri ocio era kundinde na kuria ukoria na hau agikorwo aragurire mbeca cigana kabia kuria Kamau ri na ni ndi twina miaka 8 kuma twatiga thukuru ri twaima thukuru ri na ndari handu ongereire mathomo ri aikora rutite mbia ku niguo urothia guikaria thi baya kuria rutaga mbia okora nginya nendagia ngandamia arecerithanagia makorobia arendagia mahwa na mite ya mikema nendagia na mifariti tiweo mikema tiweo nendagia nendagia kiroke uria atiriri hai how na coka mwathie nake mwacomoka nake riu no wathie nake hau broti no arakwa migitoro ndukiheo imwe wa kinde kai tutagithomire rimwe twathomire rimwe ni ndo heo mwe ni iniguo kanegerwo mwe acoka igwa igatiri na munengere onge nonge na ukamwira atiriri iri ndiri guoko akura ni ndaigania
Nĩ nyuaga ithatũ, ikĩragia ithatũ. We ndio nĩ ndo ahingũrĩra. Ero ahingũrĩra we mo Nairobi. Nĩ ndo ambia. Mone ndo ahingũrĩra. We iganagia ithatũ. Ithatũ. Sawa. Nako kaigua nĩ ararehe kura hau. Ya iria. Yes. Ukambia kũrĩrĩria. Na nyamũ ya gĩkoro yuma mbeca cigana. Kaigua ero ya itarĩ no anga kĩndũ milioni 2 na tũraiguire nĩ wararehe. Ningĩ ugacoka na gũkũ Nairobi ũkĩrĩagwo nĩ nda. Na mũtwe. Ĩndĩ. Mũico uinuka kwanyu hwaĩ-inĩ. Na wacoka kuma rũcinĩ tene. Tukayo ngano cia kuu uri ara mathoma mathire na mbere we no gutuikania ndere view no gutuika na kuiva ngo ratuikania ukigwa ni bio rega bago viege zagi. Asante sana. By the way, ndareke gure tondu ni urigia kindu gitagwo family no gia ciana ri wagia riri ureka tuika no wagia ciana geria muno ciana ciaku ikorwo ciana irahota gwikira maundu niguo wetaru we na gukama no ukame wega pio. Very good. Ureithia no ureithie wega pio. Uthinia nyama na wendie wega pio. No tuike ndereva gicoke riu ukinjire ndathi ukiukiga na kuhurira andu nguo ni wega pio na kuhura ni nguhurira andu nguo eni no matinge gwitikira ndiki matinge gwitikira orangira gujitikira nikira wira ndrori matinge gwitikira ai ngoke ihura na ithere matinge gwitikira matinge gwitikira na marega arume ndimenya baithe gutire mundu rume no akoni wendo vine ndie ndaigua amorora okaigua ati ni mundu rume okaigua ati orora ati mimi nafanyanga kazi ya kufuria watu maguo atire ndie ndaigua no anga aiga no anga ndovine eni ugakoraga ati maundu maingi ungikira taru na ngirofu gwaku igituika ati ni ahia ri ndurabatara gwita mundu atire no nä rakora nä tå rarera madada heads nowadays ndagicenjia na nä må ndå rå me he's a man ndarä aä kä ra å ndå by the way in his life ndarä aä kä ra anything ndoi nginya gå cenjia ngirovu by the way nä atindi akä hå ra thimå ete electrician na electrician by the way agoka nake akarä a wega akamwä ra kwanja hii kitu lazima tubadilisha by the way hii connected iko na problem naona lazima na nä aramenya akamucenjia na nä ngirovu tu acenjia atirä å ndå å ngä twä te maå ndå tuingä må no må ndå agä gå korwo by the way basically å kä ä kä ra kota kwä kä ra atä no hote kwä kä ra na rä a kå ngä å ma piå rä atä harä a å ndå å ngä tuä ka atä nä å gå thondeka mbia na tå maå ndå tå rä kå tå maå ndå tå nä tå maå ndå tå here and there na ndå kararä re exactly na ndå kararä re no rä u andå arä a twä nao by the way ona matirangä gia aciari må no na nä arå me tä å rage thimå gä cagi å gä na kå rä a må ndå wa thitima å kä a gwä kä re coketi imagine kabendi switch na no wä kä re harä a ihå rä re connector they cannot do that they cannot ndangĩhota by the way taruta njĩra atĩrĩrĩ na nũĩ by the way tũkoragwo na andũ ahiũ by the way mekĩragĩra nginya ĩthagwo ta instant shower ategũtinda agĩta mũndũ niĩ ona ndio rĩa mũico ndeteria bundi wa thitima yahĩa no irendi na buraki na yeru icio nĩoĩ arĩkia ngwa kahutithia karogu kana nĩ arĩ nginya nĩmũretagwo tester nĩ arahutithia harĩa maĩ-inĩ yakana akamenya kĩu nĩ gĩkuũ outright nĩ aramenya o icio exactly twĩna andũ matoĩ maũndũ maingĩ mũno kwĩĩkĩra by the way no na tarĩu ona thawe ũndũ ũrĩa ingĩcoka ngwĩra rĩu ũrĩka uri tondu ni njui gari uratwarithia na automatic iri riu gari uri uriruta manual ni njui no oi ucoke ukinjire ni muthiaga na kumukwitho na pika mumwe na guku thutha ndereba kanyitwo ni kimunga karaga thitima watuika ukoria thina wi no gutwarithio no watuika no ngimuhonokia mutware ki thibitari ta imagine na akahonoka niguo no riu twina andu aingi matoe maundu maingi muno matoe maundu maingi muno nginya ona arume ya orona he cannot even drive a manual car matioi we oe nyamu ciuko ciandikitwo hau ya mbere ikoragwo AD igoka ara igoka eni na P P handu twatiga P asa ni wamwikira P ni eko ya mbere ni P ni ya mbere hagoka D hagoka asa ciokaga P oko ngari ni mataga no P ni ya mbere maita maingĩ ĩrĩa ĩkoragwo harĩa mũico rĩ tondũ nĩ D nĩ harĩ D nĩyo ĩna gũkũ thĩ
asa yako igatakati kagari ya gutaya muthembo gari ya gwithondekera gari ya kwiko gatagatiti gari ya gwithondekera ndreke ngoro ndio ukoragwo I cannot remember the last time. Let me look for you here and I'll be able to tell you right away. Ona tukutuku no agwo ukorwo gutwarithia bas ona nduthi nei no ni nduthi rara ire nduthi nayo yana nduthi oya tukutuku menya gutwarithia tukutuku it can help you. Yes, no guteithia muno mundu mage wonaga mundu maithe ruthiete kwa mundu ukenderio ngurwe ugacoka ukarigwo gwika atia nena tukutuku au mutumio cia rakwa no tugietereire itha wa ndungu agioke gwa gukuire nena gukuire okamuria mukuru service ya tukutuku eno cio akwa ye service yekua no wego twarithia acha ukamwira igia ngurwe tukutuku-ine yes and you drive it ndio ka tukutuku ni ku drive ka ni ndui ka ni kuraidi ni kuraidi ida cia maguru matatu mundu ni kiakaga ni kuraidi ka ni ku drive ni kuraidi ni thendo akiona wakoragwo wi sawa no ru ni urakora by the way urakora kinya mwana kiora kana kire urarera hau ki maundu maingi muno gitange utagwika niguo so many things na ndona gatene tari ko ni taithio ginya gutaga ni tuwi gutaga gutire to huko thamaki gutike ndo agitaga giri kibata ni gitagwo ginya thamaki nya nyoni kona anyu hena ndutura ico ni ndutura ni mutigirwo mutire kindu gia kuria ukaige ukamitira ka mucere kanini ugaita hau ka mukuru waku ndu atengimenya mukuru waku ayoka akora mwena ye inginyo ni murire ndutura mwi sawa yes no rakora ndu yani andura ciana iria turaharera kahinda kariho ni ciana ndiura gugucoka guikare thima ni kuragia na nyamu turagita artificial intelligence cia kumekira maundu mothe ya hurukite hau aikara hau ndagucenjerio ginya socket ni ndui barubu ni ke yo ni nini na ti mwana muiretu hapana ndwari oro wa mwana ke wakahi ndo gucenjia barubu ndoi ta imagine kiratu ni kiatoe gwikira ndigi kiratu ndo kwa handigi wanjuria wapi mutumia wangu atiga urara gatiga muoera na no hai no akimenyere kuoera ndigi kou no na guku ni urakiro koria atiriri ndo nginya kuruga gakima ka mundu umwe sayuri kuruga mundu umwe sayuri kuruga muno no aturungi ndari horo wa iretu ndari horo wa kirera no wanaume Murujo ndari gua ona ndari gua yake angehurira atheri ona bathi ndo ikwihurira kwihurira bathi na mundu rume is a man nturarera ndoru dada heads ni dada heads by the way ni dada heads maundu maya makuikira maundu maria mundu ahuthagira mutwe wake ri ndangiikira no ni uthiaga ugakora mucii kwa mundu athii kwa mundu by the way ati bundi ndaruta mawira ma bundi hapana no ukorage na nginya ndiriru na karambe na nyundo na thubana kuma namba 8 na kaviro ciambatite ginya namba 22 ginya kaviro ni ukumukora nako yes ena indo ciothe cieko ciothe kila kitu ena cio Waiwa arakwira atiriri nie taru rugiri rwako hindi rwigita kumomoka haha ri itagitindire ngita bundi aca tondu anakorwo ningi na kumi njengo-ini anakorwo na kugugu ni onaga gacerwa kigirira kabiru ure karaharuruka no akora acokia wega muno wega biu sturu ni ndui mwana ne unire ndihota kuhurira ndari undu ungi ndari turu akoragwo nayo turu kuna ona imwe nginya githanda kiragwo ni bundi Auje mnakuja kuvunga. Turu ile thona no pani. Nari kikokora kuona kio. Dali mu nyumba dali testa. Maragio dali testa. Oi huthagirwo atia. Dali atake ure huthagirwo. Dali bura hivi. Yatumia na nini? Kuido na baidhi ona musi kwa gutagwo kwaga. Ido tabura hivi. Nyundo thubana no namba 14 15 ni undu waku ho uriri tondu urakomerwo ni guthia ukihokaga riu rigitinda gugita mundu uri hau kira workshop ndio workshop hii ndio nilikuwa nafikiria kupitia hapa kwangu by the way hata kama utanipata utapata mama Wambo utufungie hiyo bed yetu by the way kwani ileta shida mazee hiyo bed ni kama inaanza tu kuzeeka sijui ni aje iko na kelele mingi sana
Lehure. Ucio mundu ra moyoro ri kuri. Nene toile ko cio ru ramwe. Atire. Na kore matano. Yeah, of course, comfortably. Matano. O hindira wewe gukorwo na thubana icio na thubana ciendagio nginya supermarket. Na cia hivi. Utigurita redio thaici. Cia supermarket ni kuo gucikora. Ucoke ukorwo na nyamu no itagwo screwdriver. Na screw star. Na star. Ukirisa wari maundu mothe. Wewe gutire kindu utigetie. Tumaundu tuingi by the way ukoraga andu magita mabundi. Akiri tumaundu ungikira. Ni tondu twa maitho. Kiri twa maitho. Tanga soke tira wikira ganga microwave anga ni irekiria ngatea. Ni raumana. Ni raimanire waya. Kukuoha. Kuoha no kimenye blue ni ire ku blue black ithiaga kuna yero ithiaga. Kana ogicemania na mukombi. Yes. Leo menya wa icio kana ocemani na nywene nyaga. Exactly. Ndakora kuri andu ahio taki. Yes. Kuri andu ahio taki by the way. Nito jamu tu ndakora twita kuongerera nito heaga ni muno. Icio instant. Yes. Nei heaga. Wa ndeta food. Hapana. Omugana na guku gwe duka-ini cia kiria. Cia electronics. Aroria ukana Lorenzet. Lewe kinya Brad. Rasi ejio the. Akero iko kana kaiguoria ka kwina filament yo yenyewe. Filament yo yenyewe. Mnaweza kuwa mko na filament ya Lorenzet. Iko. Yakero iko ni how much? 200. Batie 3. Bagetulira. Akaiguoria unaenda kuwekewa na nani? Haya tukuwekewa na nani? Si ni kuchange tu ni element. Kwani ni nini? Nazaje kuwa najua element na sijui kuweka. Na sijui kuitumia. Athie gwikira athie gwikira na gwithamba esa wa tonjo kaira macio riu ri haha mundu ri otoiri abe atumane nyamu yo enderio mumuguriria mugure ngiri igiri hi na ngiri ta magana Amerika na mana mumureheia mwenderia 3 ne aria manana azoke oke fixing aria 5 akinukia 13 ndio na ngiri tawira ringi 13 na ngiri tawira ringi hapana so ngiri tau mbona ndio kumenya tu mundu twire tutatu waguo kumenya kuikagira niguo unajifanyia hata huko bana gwika ati kukiri maundu tungi onokoraga ona mitoka ya ine kusejia kwa ngari kuguru ungikira yes ahewe hau te unasikia boy shout da kusejia kai maguru doi jakine yake doi ne ake wewe ya ruru magwikira D o haria D iri o haria D iri gwika ati na ara na P adiri undu ona ni turondo iko yake ya gwika ati yo mesa nega tariu ka mundu kuonia ciana ciake tumaundu tira tukaga atiriri do it yourself DIY do it yourself tumaundu ngihota kuikira ni ekota kuikira tumaundu here and there tutari na tena maundu macio technical macio marito ta guthonga ngima ndui ndie ndakora mutu ukoragwo na manyu gutire mutu ukoragwo na manyu Ndira mutu ukoragwo na manyu taradikita tena manyu ya kuruga ngima ndona by the way gutire ndio kamuonia hau ukamwira muriuka mundu mukane oraga na tondu oro tuku uri uguthie kuri ako uri utindo githie mukawa na ni utuku uguthie mukawa utuku hapana na munagenanirie kuma thaa 2 ora thaa 8 cio tuku na mutikorugite ukaragite omboga ora muri mundu dararagira yes aigira riko akaruga ki agetumberia na gakima ukaruga ngima ngegurira ngima ikagati irogagwo mwana ucio uturaga kwete gitio na ria mukakora thaa 4 cio tuku ni akauga atiri na baba ne ndeithirie ngiararira no riu ndigwika atia ndikorarira urerwo ni uri atiriri no ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo Kangethe wandu ngari ariga ati sturu cia bao ni ciathirire ndo sturu cia bao ni ucio wewe na nyina maikaraga tauni ucio ndaramenya uri araiga wewe ujibire una sturu cia bao igethiraku arethiria andu aria marima tiveti ithie guku maroko guthondeka indo tauni hapana ndumwira nake ni marathie Nyahururu kuria kungi ni ite cia sturu cia bao cirioku irioku baire na no iraturwo aikorwo metha cia bao no iraturwo ni
Ucio kare wako. Ziko. Genia. Desturi cia baone cia thirire. Ucio menyere to plastic. Mbere batero gogo. Anari kunyua bypass. Ni ikire bypass by the akore igeturwo. Bypass no ke das turu igeturu. Leo kasio kaga. Turu ni kuma keno. Keno. Amana kwa mai na ko. Unagora mukoyo. Mukoyo ko ni okara igithondekwo. Ukora sturi thondeketwo muno by the. Ndege ngoro tumaguru turia twekira go turingi uguo. Yes. Turingi. Ni gufirwo. Ni afira gwe kauma kona ata ina tuguru twa miceri. Ni ndonetio gufira maguru mau ni baba. Ni akuonetie. Ame akire fundi wa mbao. Ni ona guikara the gukunyithaniria metha ri. Gukunyithithania. Akita gutua nduka. We you are a jack of all trades. Yeni. Ni ndingihota mwekuo. No ageithio ni riri. Ni DK Karanja. Ndageithika muno. Raiga ako chonjo kabisa na ako mitamboni. Mizarimika sana. Na niguonete mundu ungi nake kujite tago Ndirago wa Famco. Niguonete na niguonete mundu ungi nake ukujirite tago Njathua iria akaga no iria redia. Ni kwithitio ni gitau. Ndageithika muno. Na gitau ajira ngari nyingi ikoragwo na P na R na N na D. P R na N na D. N na D. No ni kuri iria cia tene ikoragwo na ero. Nikio rega gatagati tondu he na ero. Ni hari ero. Cia gisaza itiko na ero. Nagithire muthuri wetagwo Duncan Kamau. Wa Charity Insurance Brokers. Very good. Ajira kugeithie muno. Ndona mundu gwitwo